Gikeno Gitundu tigitindikire ikaria guku kuha thabari ya kilomita 10 kuma Kagoshi. Makirora uria waki wa barabara ino uratafanio ni injinia mweru uria uraheirwo wira uyu thutha wa injinia wana hau gabere kuremwo kurikia wira ihinda-ini riria riagirire. Twari na gathina ka murugamirire wa barabara ino tondu injinia uria wahetwo murugamirire akoragwo na ikipia na ikikuweta guthio wega. Ndio twaririe na PS wa State Department ya Infrastructure agitucenjeria injinia agituhe injinia Gitonga uria uturaga bara-ini ino na kumarira injinia Gitonga okire bara ino ni icokete raini na ni njega. Ukuria wa matura andu hanikaga na ngano kana kwirirwo indi ni kuingira matura-ini na koranirie na aikari na kumenya niki kiramagia. Gitundu ti magicokia ngatho ni kuhuthurio murigo. Challenge iria twakire nacio ni gukorwo hingwa wakiura ni tugukorwo twina thina muingi muno wa kumiria mirigo iria tukoragwo tukirima. Koguo riu ni mwena-ini wakwa we are very happy tondu ni kinyite Gitundu ti na ona turona that blackness tukona kweri tutiretikia no riu ni twitikitie to ni nginyu Gitundu ti torimi tu indi nginya ruhonge rwa mathomo ni rukugunika hanene. University ya Karati na ikirigirwo kwambiriria kuguciriria arutwo aingi makiria thutha wa kuhuthirio mithiire. No riu tondu ni twagia na ramiri arutwo ni turetikia ni megucoka guku atimia itwara maragite wira wa thoko mahote guthii na mbere na biashara ciao ona guku nginya jeci itu heto gukorwo ikiona mawira mao. Bara ino ya kilomita 10 yarikia gwakwo kuri na mwihoko wa barabara cia kumira matura-ini citu maramu. Aikone hari tubeca tugutigara no tuongerere turami guku tauni yuke guku borithi yuke kanitha-ini citu cia PCA ya SDA ya Catholic na yeingi na cukuru wa Gitundu ti secondary na tauni ino itu nigetha tuhote kunina ndoro thiini wa itura riri kuria tugwikira maram andu makorwo makihota kumiria irio ciao ciana igithii cukuru tugukorwo gukihinguka tondu tugukorwo tukinyitanira wira hamwe na MP witu. Muoroto ari kuguna aikari a Gitundu ti na matura maria marigicirie. Ngiribotera Inooro TV njitagwo John Carter Wanjohi.